Ũcio nĩ wokĩra o wega. Ĩ Ngai ti mwega? Ta kĩrore mũthenya ũngĩ mwerũ mũthaka Ngai atũnengereirie wĩna kĩrathimo. Ta rora wone ũrĩa Ngai atũbangĩire maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ nĩ wokĩra rũcinĩ, ĩkĩra gĩkeno thĩinĩ wa kanua gaku, smile. Ĩĩ nĩ tondũ attitude nayo nĩ njega mũno kũmĩthondekaga rũcinĩ. Tiga gũkĩra tu rũcinĩ wĩna maũndũ negative kana ũgĩciragia tu maũndũ marĩa moru, nĩ tondũ o ũrĩa ũreciria ũhoro wa maũndũ moru noguo ũramagucĩrĩria meciria-inĩ maku na mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo nĩ wega meciria-inĩ maku tu ũkambĩrĩria gwĩciria maũndũ marĩa mega. Ũmũthĩ banga gũthiĩ kwĩgũrĩra onokorwo no gakuo kerũ, onokorwo nĩ iratũ njerũ, nĩ irutaga mũno stress by the way. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ geria gwetha ũndũ ũgũgũkenia, etha mũndũ ũngĩrathima onokorwo kũmũgũrĩra ranji, onokorwo nĩ mboco, wĩigue nĩ weka giving, tondũ ngwĩraga giving is living. Mũndũ wothe ũtaheanaga, mũndũ ũcio ndangĩkorwo e muoyo. Ririkana wega roiga nĩakũmbire na mũhiano wakĩo mũgocithie. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai. Ĩni tũrakiuga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1. Ibuku rĩa Jeremia 1 nĩ ngwenda tũrore maandĩko na tũrore rũgano rwa ndungata ĩno ya Ngai yetirwo nĩ Mwathani ĩrĩ o njĩthĩ, na Ngai ĩka maũndũ merĩ ma gwĩka, na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ kũgerera ndungata ĩno ya Ngai ona ithuĩ nĩ tũrahota kwĩruta na kũmenya atĩ Ngai no atũhũthĩre na njĩra ya mwanya na ũhũthũ-inĩ witũ na kwaga gũkorwo twĩho, nĩ tondũ etagwo Ngai. Na ndora rũgano rwa Daudi ngarora karĩ o kamwana kanini ke rũru-inĩ, na rĩrĩa Samueli athire kwamũra mũthamaki kwa Jesii, nĩ ahĩngĩcĩtwo mũno nĩ tondũ wa muonere wa maitho make, tondũ onaga ndungata kana akonaga ariũ a Jesii marĩ arũngarũ na mena hinya na marĩ athaka, na ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo mahanaga. No nĩ ndĩrenda kũgoca Ngai tondũ Ngai erire mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ndũgakĩmake, we nĩwe ũrona ũguo na ndiragũtuĩra tondũ wĩ mũndũ, nĩ tondũ mũndũ atuagĩra mũndũ kũringana na ũrĩa aramuona. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ndatuagĩra mũndũ na maũthĩ, Ndaroraga mũndũ ũrĩa ũhana, kana gĩthomo, kana umĩte kũ, kana wĩtanĩtio na ũ, okaga agakũrathima agakuoya nĩgetha egocithie gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni arĩ mũndũ the last born thĩinĩ wa famĩlĩ yake, na arĩ wa tribe yao kana rũruka rũrĩrĩ rwao nĩruo rwarĩ rũnini mũno kũrĩa Isiraeli rwa Benjamini, na koguo rĩ nĩ aiguaga akĩhũthia na akĩmaka mũno kũigua Ngai akĩmwĩta njamba ya mbara atĩ amũtũme athiĩ akahonokie Isiraeli. No ndĩrenda kũgoca Ngai nĩ tondũ athurire nginya ũcio ũroneka ũtarĩ kĩene, mũndũ ũcio ũronekana mũnini mũno. Ngai witũ ndatigaga hau, ona arĩa oru mũno, hihi wona wanoragana ũrathikĩrĩria ona wĩ njera no gũkorwo, kana wĩ harĩa ũrĩ, no ũkorwo wĩigĩkũrĩ weka kĩũru mũno na andũ matoĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atũraga nyariraga kanitha, oragaga andũ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. No mũthenya ũmwe agĩcemania na Jesu, akĩmũgarũra, akĩmũgarũra nginya rĩtwa na akĩmũtua ndungata yake. Koguo nawe ndũgecirie kũrĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩte Ngai atangĩkũgarũra. Kĩrĩa Ngai ararora nĩ atĩ ngoro yaku nĩ ĩkũmũtungatĩra na nĩ ĩkũmwambararia. Thank you so much. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 twambĩrĩrie kamũhari kemwe. Maya nĩmo maũndũ marĩa maaririo nĩ Jeremia mũrũ wa Hilikia, ũmwe wa athĩnjĩri-Ngai arĩa maatũũraga itũũra rĩa Anathothu kũu bũrũri wa Benjamini. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yamũkinyĩrĩire mwaka-inĩ wa 13 wa wathani wa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda. O na ningĩ matukũ-inĩ ma wathani ma wa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, o nginya mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 11 wa wathani wa Zedekia mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, rĩrĩa andũ a Jerusalemu maatahirwo. Ũngĩrora kuma kĩambĩrĩria kĩa chapter ĩyo verse 1 nginya chapter 3, Nona nĩ introduction. Ngai nĩ Ngai wa details, nĩ Ngai wendaga kũheana nginya mahinda, nĩ Ngai ũkuonagia nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ndekire ũũ na ngĩka ũũ, na ti Ti Ngai wĩkaga maũndũ atarĩ na mũbango, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ na mũbango, na nĩkĩo arakuonia nginya tarĩki, nginya nĩrĩ, nginya kwarĩkũ. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu Jeremia nĩ anjia kwaria. Mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo-rĩ, no ndakũũĩ, o na ũtanaciarwo-rĩ, nĩ ndakwamũrĩte, nĩ ndagũtuire mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Na niĩ ngĩmũcokeria ngiuga atĩrĩrĩ, Hĩ, Mwathani Jehova, niĩ ndiũĩ kwaria, niĩ ndĩ o mwana. Nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, Tiga kuuga atĩrĩ, 'Niĩ ndĩ o mwana. No nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ o wothe ngũgũtũma kũrĩ we, no mwĩre ũrĩa wothe ngũgwatha. Ndũkanametigĩre, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, na nĩ ngakũhonokia, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩũrio atĩrĩ, Jeremia, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, ndĩrona rũhonge rwa mũtĩ wa mũrothi. Harĩ ciugo Ngai erire Jeremia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, amũheire mawĩra merĩ. Wa mbere nĩ gũthiĩ akĩmomoraga wĩra wothe wa ngoma, na kũrĩa momora agathiĩ akĩhandaga wĩra wa Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jeremia nĩ etwo nĩ Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warĩ mbere yake. O ta ũrĩa kaingĩ ona ithuĩ tuonaga atĩ tũrĩ anini na ndirĩ ũndũ ũhana, no kehũthia, no kona ta ũtarĩ kĩene. Ũguo noguo Jeremia ekire. No Jeremia nĩ erirwo nĩ Mwathani, no nginya ũthiĩ kũrĩa guothe ngagũtũma, no nginya ũgakora mũndũ wothe ũrĩa ndagũtũmire ũthiĩ ũmũtwarĩre mũgambo wakwa. Na Ngai akĩra Jeremia, na ndũkametigĩre. Ngai nĩ amenyete atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhetwo na wĩra ũrĩa ũhetwo no nginya kũrĩkorwo na thũ cirĩarahũka nĩgetha cihũrane na wĩra ũrĩa ũraruta. No kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre, do not fear. In fact, ti atĩ ndũgetigĩre, ndũkametigĩre. Acio mangĩgiria ũthiĩ ũrute wĩra wa Mwathani, ndũkametigĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩria na kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai arera Jeremia atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndakũĩ ona itanakũmba nda ya maitũguo, nĩ niĩ ndakũmbire ngĩkũgathĩkania, na to ũguo wika, ngĩcoka ngĩkwamũra nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũrĩ haha by mistake, ndũrĩ haha kĩmũtino. You are not here by accident. Ũũ nĩ ũndũ wabangĩtwo no igĩikarĩrwo thĩ, gũkĩonekana kwĩna bata kũmbwo mũndũ tawe, gũkĩonekana kwĩna bata kũmbwo mũthuri kana mũtumia tawe. Koguo wĩ muoyo nĩ tondũ Ngai nĩ endete na nĩoĩ. Arera Jeremia, ndakũĩ ona itanakũmba nda ya maitũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakwamũrire nĩgetha ũtuĩke wa kũmomora wĩra wa ngoma na ũtuĩke wa gwaka wĩra wa Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, no gũkorwo ũrokĩra rũcinĩ ũkona Ngai tarĩganĩirwo nĩwe, ũhoete ũkanoga, ũkinyĩte handũ nginya rĩu ona ũigua cia Ngai ikĩario ũkarigwo andũ marauga ũhoro ũrĩkũ. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ muoyo nĩ ũndũ wa mũtino. Ngai ũcio ũraciria nĩ agũtiganĩirie akũĩ ona atanakũmba nda ya maitũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo akwamũrire nĩgetha ũtuĩke ndungata yake. Hĩndĩ ĩyo nĩguo agũbangĩire ũrĩa ũgũkenerera irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai amũrire na akiuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio ndũgũkũraga. Koguo ti thaa ici, ndũgecirie nĩ hĩndĩ Ngai arebanga. Ngai nĩ ebangĩte tene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai nĩ ebangĩte tene. Ngai agĩgakũmba ambĩte agathondeka indo iria ciothe ũrabatara. O ta ũrĩa mũthuri agũkuhĩrĩria kũhurũka, nĩ wega njĩre athuri othe, ĩĩ, atĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ tũtigũtũra, nĩ wega kwandĩka kĩndũ gĩtagwo will, nĩgetha ũkonania atĩrĩrĩ, niĩ ndahurũka kana rĩrĩa itagakorwo ho rĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ gĩgathiĩ na mbere naya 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 naya. It is very important. Ngai nake rĩ, atanakũmba na atanakũnengera wĩra ũcio ũraruta, nĩ ambĩte agagũbangĩra. Nĩwe mũbangi, nĩwe mũkũmbi, nĩwe mwagũgo, nĩwe wakwamũrire nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩu ũgũgĩtigĩra, nĩ tondũ Ngai witũ mũtũrĩre waku enaguo moko-inĩ maku. Ngai arera Jeremia, ũtanombwo kana itanakũmba nda ya maitũguo. Nĩ ndakũĩ, nĩ ni ndakũgathĩkanirie, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakwamũrire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũkorwo na nganja, nĩ Ngai wakwamũrire. Ũcio nĩwe Ngai, ũcio nĩwe ũkũĩ na marĩtwa maku. Arauga andĩkĩte rĩtwa rĩaku rũhĩ-inĩ rwake. Gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha, ona ũndũ ũcio ũragerera ndũgecirie ta Ngai atoĩ. No korwo ũrakira ũkarigagwo atĩrĩ, ĩ Ngai nĩ aramenya maũndũ marĩa ndĩragerera? Hihi ĩ Ngai nĩ aramenya ruo rũrĩa ndĩ naruo? Nĩ aramenya, na thĩinĩ wa ruo rũu Ngai nĩ egũka noke akũninĩre nguraro, noke agwĩkĩre hinya, noke akũhũthĩre nĩ tondũ wa kũgocithia rĩtwa rĩake. Rũcinĩ rwa mũthĩ, we wĩinamĩtie ngoro yaku ũkathũthia na ũkona ta ũtagĩrĩire, ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũkũĩ na Ngai nĩwe ũgũtũmĩte, na ndũgetigĩre kũrĩa guothe Ngai egũgũtũma. Maũndũ marĩa Ngai arenda wĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, ndũkametigĩre. Nĩ mekũgeria gũkũgirĩrĩria, nĩ mekũgiria kũhingĩrĩria biacara ĩyo, nĩ mekũgiria gũkũroga, nĩ mekũgiria, nĩ mekũgeria gũgũcambithia, nĩ mekũgeria ũndũ ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha ũcoke thĩ kana wage kwambarario nĩ Ngai. No tio magwĩtĩte, kwĩna Ngai ũrakũhe mũhũri agakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkametigĩre nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe. Ũragĩtigĩra nĩkĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩ nawe? Ngai akũhete confirmation ta ĩyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩ ũretigĩra? Kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũthiĩ bengi ĩyo, kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũthiĩ kambuni ĩyo, gwĩtia contract ĩyo, nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre gũthiĩ wĩra-inĩ ũcio na kwambĩrĩria biacara ĩyo? Nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre? Nĩ tondũ Ngai nĩ agĩkũhe rĩrĩ assurance, blessed assurance, agakũhe kĩndũ gĩtagwo na Gĩkũyũ tuge agakũhe hakikisho. Arakũhũrĩra mũhũri ũguo, ndĩ hamwe nawe, nĩ niĩ ngwĩtĩte, na ndũkametigĩre nĩ tondũ nĩ ngũkorwo hamwe nawe. Na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngwenda wage gwĩtigĩra nĩ tondũ wĩ wa bata mũno. Jeremia nĩ agĩte na akĩra Ngai atĩrĩrĩ, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrĩ o mwana, na niĩ rĩu kwanja ĩitire mwana na no wĩmene. No wĩmene na wĩire mũno nĩ tondũ wa hihi kũrĩa umĩte na ũrĩa ũhana na gĩthomo kĩrĩa wĩ nakĩo na itũũra rĩrĩa ũrĩ kenyarara. Jeremia augaga rĩu Ngai nĩ ũrathura, niĩ ndiũĩ kwaria, rĩu kwanja ndiũĩ nginya kwaria. Na ngwĩraga Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu nĩgetha aconorithie hiũ iria njũgĩ, tondũ Ngai ndarutaga wĩra na arĩa makuoribaĩte, arutaga wĩra nĩ etaga andũ agacoka akamakuoribaithia. Gũkuoribaĩ nĩ ũndũ wa cũcũ wa mũkimo nĩ ta kũhĩtũka kĩgeranio. Ngai ndakoragwo agĩta andũ arĩa makuoribaĩte kĩgeranio kana makahĩtũka kĩgeranio fulani. Oyaga andũ matarĩ na ũgĩ na matarĩ na ũmenyo. Na nĩkĩo ndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũguũrĩirio, ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio arĩa matarĩ na kĩene, andũ matarĩ na igweta, andũ ahũthũ, andũ matarĩ athomu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jeremia arera Mwathani, niĩ ndĩrĩ o mwana na ndiũĩ kwaria. Ngai nĩ oĩ ũguo we ndũĩ kwaria, ona Ngai nĩ oĩ wĩ mwana, ona Ngai nĩ oĩ ndũrĩ mũthomu. Koguo akiuga nĩ ũgũthiĩ mabũrũri ma na nja, nĩ aramenya ũgathiĩ kwaria atĩa. Koguo mau mangĩ ndũkamake, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtĩkĩa na hau mbere. Kĩrĩa tũreka nĩ kũmwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai atĩ nama nama nĩ egũtũtwara na nĩ egũtũkinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, hallelujah. 20014 tũrathiĩ kũrũga ithaa rĩa thaa 11, na ngwĩciria Esi wa Kago ekũrĩa mwena wa Missouri, United States of America, nĩ egũkorwo agĩtũrathima na agĩtũhoera nĩ tondũ arĩa marathiĩ kũrĩa mawĩra-inĩ na arĩa hihi marakiucomoka matatũ ĩyo. No ũkorwo nyitanĩire na niĩ kuma thaa 10, rĩu yĩhandĩte thaa 11, na nĩ ngũkorwo ngĩetha Esi wa Kago. Nĩ ngũkorwo ngĩetha Esi wa Kago nĩgetha angĩkorwo nĩ tũkũmũnyita akorwo agĩtũra.